Thikũ ĩmwe tu thutha wa itoi cia wici wa mahiũ kaunti-inĩ ya Baringo gũcina mathukuru matano mwena ũcio na gũcũngĩrĩra wagagu kũrĩ mũingĩ, mũnene wa borithi JAPHET KOOME nĩehĩtĩte kũng'ethanĩra na ekinaaya na kũhukia ciĩko ici kaimana. Akiaria arĩ ceceni-inĩ ya borithi ya Kabarnet thutha wa gũcemania na anene ya borithi mwena ũcio, KOOME oigĩte wici wa mahiũ rĩu ũtuĩkĩte biacara ya ekinaĩ ĩrĩa nĩ ũgwati harĩ gũkũra kwa ũtonga wa bũrũri na thirikari ndĩgwĩtĩkĩria thũgũrĩ ĩno ĩthiĩ na mbere. Vile tunaona sasa hawa vijana wamepita kiwango cha kuitwa bandits. They are actually now terrorists. Kwa sababu juzi tu ni jana tumeona wameenda kwa laini ya stima ambayo inapeleka stima kule Ngaratuko, wanachoma vikingi ya stima. That is economic sabotage na haitaruhusiwa. KOOME rĩu nĩorĩtie andũ arĩa othe mathamĩte mĩciĩ yao mwena ũcio nĩ gwĩtigĩra tharĩkĩra makĩria macoke kwao mĩciĩ gũkũ akĩruta mũkana kũrĩ arĩa othe mekuruhanagia na wici wa mahiũ hamwe na arĩa marũgamagĩrĩra kĩmbeca na kũgũra matharaita marĩa mahũthĩkaga, akiuga matukũ mao rĩu nĩ mathiru. Tuweke siasa kando, tuweke mambo ya mapendeleo kando. Wherever you are, whether from all the way from Turkana down to Baringo, West Pokot, Laikipia, Samburu, you are financing these youths to cause havoc. We are going to deal with you without fear or favor. Na nĩguo kũgirĩrĩria tharĩkĩra makĩria, KOOME nĩeranĩire kũmbwo gwa ceceni njerũ ya borithi hakuhĩ na thukuru wa mũthingi wa Ngaratuko ĩrĩa nĩ ĩmwe ya thukuru iria iracinirwo ica ikuhĩ. Ona kũrĩ ũguo, magavana kuma rũgongo rwa gĩtarũ kĩa Rift Valley matongoretio nĩ Wesley Korirwo Elgeyo Marakwet nĩmorĩtie borithi magacĩrithie ũgitĩri mwena ũcio na maikie ngono kwĩrwo thĩa wĩici ũyũ kuona nĩ moĩkaine, nao makĩũria thirikari ĩrute mũkana wa kũragwo kwa arĩa mekũnyitĩkana magĩkuruhania na wĩici wa mahiũ. Unless we disarm the criminals, and we want to urge the national government that we have provided the intelligence security agents the names of the criminals who are terrorizing our people, and it is time for the government to act so that all illegal guns in North Rift are taken away. Okaide-inĩ ũkau, Minister wa ũgitĩri wa THIINI Prof Kithure Kindiki nĩoigĩte thirikari nĩĩgathĩkĩte mĩtaratara mĩkinyanĩru ya kũgacĩrithia ũgitĩri mĩhaka-inĩ yothe ya bũrũri nĩguo kwagĩrithia gũkũra kwa ũtonga wa bũrũri na wa gĩtarũ kĩa Afrika ya irathĩro o ũndũ ũmwe na Afrika ĩrĩ yothe. Akiaria hĩndĩ ya kĩgomano gĩa kũgacĩrithia ũgitĩri mĩhaka-inĩ, Kindiki augĩte thirikari nĩyambĩtie kwĩigithia na mĩtambo ya kĩrĩu ya ũkinyanĩria ũnyitanĩri-inĩ na kambuni cia andũ kĩũmbe gũkũ akiuga rũciũ rwa ũgitĩri rũrĩ ũhũthĩri-inĩ wa mĩtambo ya kĩrĩu handũ ha matharaita marĩa marahũthĩka kwa ihinda rĩrĩ. The government of Kenya has made significant investments in equipping our security forces with the latest equipment, technology and resources to combat threats to our national security, and this we are doing through the modernization of equipment. Kindiki nĩongereire kuga thirikari nĩĩgacĩrithĩtie ũnyitanĩri wa honge itiganĩte cia ũgitĩri, ũthami, ũngania wa igoti na ũgacerũ itemi-inĩ rĩa kũgitĩra bũrũri na mũingĩ waguo. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Njoroge wa Kimani.